Ngatho muno nĩ ũndũ wa gũcoka finally Triza nĩ akorwo confirm atĩ ndakomete thibitarĩ thutha wa mbica ciake gũkorwo igĩthiĩ viral kũrĩa Triza aronekanaga akĩrĩ mũrwaru mũno. Kũrĩ na arĩa makorwo magĩcirĩria atĩ Triza arakomete thibitarĩ nĩ tondũ nĩ mũritũ, na nĩ ciũria Triza akorwo respond to. Triza oroho ndanakorwo confirm if at all she is expecting another child na Karangũ wa Mũraya, no ndanakorwo akĩrega mĩario ĩrĩa yagĩkorwo ĩkĩandĩkwo nĩ fans ake comment section thutha wa gũgĩkorwo akĩonania atĩ nĩma nĩaumĩte thibitarĩ. Mashabiki o acio nĩmagũkoretwo magĩcogotha Karangũ makĩenda kũmenya kana hihi Triza is expecting their fourth child, no Karangũ ndanakorwo agĩcokeria andũ acio, but mũndũ ũkoretwo ũkĩarĩria mashabiki nĩ Carol Kim, na akoretwo akĩaria kuona mashabiki nĩmarakoretwo makĩmũcogotha mũno makĩenda kũmenya itũmi cia Triza gũkoma thibitarĩ, no Carol Kim arakorwo akĩmacokeria na marũrũ maingĩ mũno akiuga we ndarenda gũkorwo agĩconio ndeto-inĩ cia Triza. Triza nĩonekana gwĩtĩkĩra atĩ she might be expecting kana kangĩ, no ndanakorwo agĩtĩkĩra if at all kana kau nĩ gake na Karangũ wa Mũraya. Na ici nĩ imwe cia comment iria Triza agĩkorwo agĩcokeria mashabiki ake arĩa magĩkoretwo magĩcomment thutha wake gũgĩpost video ĩno makĩmũria kana hihi nĩma arakomete thibitarĩ nĩ tondũ nĩ mũritũ. Triza akĩonekana gũkorwo akĩrespond kũrĩ ndeto icio, tũkamũ-congratulate angĩkorwo ndeto icio ciothe nĩ ciama, na tũkamwendithĩria mawega kuona agĩkorwo akĩra andũ meterere mĩeri 9 ĩkorwo ĩgĩkinya mũico gũkinyia ndeto icio hau. Ndigũcitenderithia makĩria, make sure nĩ turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie na wa next one.